Riboti ya BBI no ithiĩte na mbere na kũhiũhia ciande gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ ĩrĩa ĩrerĩkana ĩragucanĩria riboti ĩno ona thutha wa mĩcemanio ya mũingĩ na atongoria gũtabanio mwena wa Kisii, Kakamega na Gĩcũa-inĩ. No na atongoria magĩikanagĩria mĩario nĩyo, Akenya marahinyĩrĩria maheo riboti ĩno methomere o ene wakorwo kwahotekeka riboti ĩno ĩkorwo yandĩkĩtwo na rũthiomi rũrĩa makũhota kũmĩthoma naruo. Mũtigathi mũtarĩ na kopi, thiĩ na kopi wa mbere mũingĩ mathome mamenye nĩkĩ mũramera, tondũ andũ maigua kiugo BBI no matirĩ maramenya nĩkĩ. Ona BBI nĩ rutwo ya Gĩkũyũ, ya Gĩthũngũ, ya Gĩthweri, ya Kĩnjaruo, ona ya Kĩmĩrũ, andũ othe mahote gwĩka atĩa gũthoma nĩguo mũndũ amĩthome na lugha yake we mwene kĩũmbe nĩguo ahote kũmĩ-understand. Amwe marauga marĩ na kĩhoto gĩa gwĩtuĩra matua megiĩ riboti ĩno, no atongoria icigo-inĩ itiganĩte marahinyĩrĩria harĩ bata ĩnyitwo mbaru, makiuga ĩrĩ na ũguni kũrĩ Akenya. BBI is the way to go, tondũ atongoria othe nĩ manyitanĩire BBI. Ũguo nĩ tũkũteithia Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Odinga mahote achieve objective ya kũrehe Kenyans hamwe. Kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa kiumia gĩũkĩte, mĩcemanio ĩgiĩ riboti ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũtabanio icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. No amwe makĩonekana kũmenereria mũcemanio ũrĩa ũbangĩtwo nĩ mwahũ ũrĩa ũnyitaga mbaru mũnini wa president. Ona kũrĩ ũguo nĩ kũrĩ atongoria arĩa maramĩnyita mbaru marauga kũrĩ maũndũ matamakenetie marĩa mekĩkire mwena wa Gĩcũa-inĩ mũcemanio-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku megiĩ atongoria amwe kwaga kũheo kanya mũcemanio-inĩ ũcio. Ndionire twaheo representation njega. Nĩ ndonire atongoria Central aingĩ nĩ kũdimandaga maheo mweke na matiabangĩtwo, no ithuĩ tũtikweherera BBI. Mĩcemanio-inĩ ĩno mũingĩ ũrĩ na itanya nĩ ũgũkinyĩrwo nĩ riboti ĩno, noho gũthoma makĩria ciĩgiĩ maũndũ marĩa makuĩtwo nĩyo na ũrĩa ĩraguna mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.